Mbũtũ ya andũ ethĩ arĩa mahetwo wĩra wa gũtheria njũĩ nyinyi iria citagĩrĩra maaĩ macio rũĩ-inĩ rwa Nairobi kuma kĩhumo gĩacio kũrĩa nĩ itomboya-inĩ rĩa ũndirĩ Kikuyu marahoya mawatho ma ũmenyereri wa njũĩ kũrũmĩrĩrwo. Tondũ tools nĩ kũndũ kũngĩ nĩ irabatarĩkana tools njega. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũkoretwo twĩna challenge tondũ kũndũ kũngĩ nĩ mũrathiĩ mũgakora tarĩ mũndũ ũrĩa wekĩrire siwa thĩinĩ wa rũĩ rwa Nyongara tondũ ĩthiĩte na gravity, kũndũ kũngĩ athiaga agekĩra manhole gatagatĩ ka rũĩ. Rĩu rĩrĩa siwa ĩyo yahũra ũrathiĩ ũgakora gĩko kĩu gĩothe kĩrathiĩ rũĩ-inĩ. Ningĩ ũndũ ũcio ũngĩ kwĩna andũ matarĩ ma comply na watho wa gũconnect siwa bado monereirie gĩko rũĩ-inĩ. Mbũtũ ĩno ĩrĩa ĩtaranagĩrio na kazi mitaani marenda kũheo indo cia kũruta wĩra nĩguo makinyanĩrie wĩra wao na magatarĩria ũrĩa wĩra wao ũmaritũhĩire. Ũyũ nĩ mũtongoria wao David Wakogi. Mwĩno twaheirwo andũ 50 arĩa marutaga gĩkundi kĩa andũ 25 wiki igĩrĩ makahurũka. Gĩkundi kĩu kĩngĩ kĩa andũ 25 gĩkaingĩra. Kwa tũrĩ andũ 50 no tũrutaga na cohort igĩrĩ ĩrĩa thiaga 2 weeks per cohort. Kuongererwo andũ angĩ nĩgetha ithuĩ rĩrĩa harĩa tũgũtheria he haitũ rĩ na magatheria mwena wao, rĩu koguo njũĩ ciothe cigakoragwo ci theru cirũgamĩrĩirwo nĩ andũ matiganĩte o andũ handũ hao. Kũringana na CEC wa maaĩ na marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Kiambu David Kuria aheanĩte mũkana kũrĩ onjoria na ene manyũmba manene ma gũikara arĩa maitagĩrĩra maaĩ ma gĩko ĩmwe kwa ĩmwe rũĩ-inĩ kana kũmarekereria matherere. Nĩgetha atũteithie kũrora gĩko gĩkinyĩte kĩwango kĩigana atĩa. Okorwo hena gĩko kĩnene no kuga tũkuga maũndũ ta macio mekwo ma kũhingithia kũrĩa kwĩna gĩko kĩa maaĩ na nĩ affect environment ĩrĩa hakuhĩrĩirie. Aikari a itũra rĩa ũthĩ rũĩte 7 nĩ amwe arĩa makoretwo makĩgerera mathĩna ta maya kumana na maaĩ ma gĩko kũrekererio matherere. Tondũ mbere ĩyo nĩ mahithaga rĩrĩa kwaira rĩ nĩguo mahingũragĩra, no rĩu mahingũragĩra hĩndĩ ciothe na matiramaka ũrĩa mũkuga. Ahingũragĩra sewage ona ndamakaga kana nĩ kũroira na makĩria rĩrĩa kũroira ahingũragĩra nĩgetha mwĩcirie nĩ kĩguũ kĩa mbura. Unfortunately agakora kwaira karũthuthuo gĩagaiki tu, koguo nĩ twa notice nĩ kĩoro gĩtheria aratũikũrũkĩria. Yes. Maaĩ mahingũrĩrwo he irima rĩ haha rĩũkaga rĩkaingĩra mathiaga mĩciĩ ya andũ na nĩ gĩthũkĩtie nginya mĩciĩ ya andũ kũu mwena ũyũ ũngĩ wa itherero. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩkoretwo ĩkĩgathĩka mĩberethi ya kũhũthĩrwo gũthereria maaĩ ma gĩko, no onjoria makahũthĩra tũcĩra twao twa mĩkĩra na gũcũngĩrĩra gũthũkia marĩa matũrigicĩirie, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire uni wa watho. Tũrenda maaĩ ma sewage mehere haha itũra ritũ completely nĩgetha mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ sewage rĩ ndĩgoke itũra rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.